Wega ona mũhĩa wa nĩ ndamũgeithia mũno Maina. Nĩ ndakena kũmuona kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine last Monday. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine maũndũ makoretwo magĩthiĩ ta ĩrĩa tugaga na Gĩthũngũ a bullet train. Nĩ marathoni. Makoretwo magĩthiĩ mũno mũno mũno. Ndĩreraga mũndũ twarĩ nake handũ twanyuaga gacai Thursday. Thursday ũngĩaraire wĩ mũrĩu ũkĩre thaa 7, ũngĩakorirwo ũhĩtũkĩtwo nĩ breaking news nyingĩ mũno. Ngathĩti meta 2, mũndũ ũhĩtũkirio na igoti rĩrũgamirie process ĩrarĩo. Icio nĩ breaking news 4. Ũrigwo nĩ ĩrĩkũ ũgũbuata, nĩ ĩrĩkũ ũgũthathaũra, na nĩ ĩrĩkũ ũgũ contextualize. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona Mũgĩkũyũ agĩitheke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja icigo cia Kenya. Aikari a kũrĩa gwitũ Mũrang'a, constituency ya Mathia, ward ya Kĩru, Gĩtugĩ na Kamacharia, na aikari a kũrĩa gwitũ itũra rĩa Kwaramananga. Thank you so much. Twakena mũno na ithuĩ tũgwetereire mũno. Mũno makĩria. Na tũgwetereire tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda ũtũigĩre kiumia gĩkĩ gĩothe ũrĩa gũgũkorwo gũikarĩte na mũtaratara na mĩtaratara harĩa twatigĩire rĩ, bwana wakiri rĩ, twatigĩrĩire Senate nĩ gũthiĩ gũikia kĩndũ gĩgwĩtwo kura na gũthikĩrĩria macira mothe 11 ma mũndũ ũgwĩtwo Riggy G, na makiuga matano nĩ Na wake ũrikane nĩ augĩte Gachagua kũrĩa mwena wa Senate wake arora wega hatirĩ hatirĩ na ũhoro. Nĩ kũrika twarĩ haha Monday na kiumia kĩu nĩkĩo akoretwo auga atĩ maũndũ make atigĩra Ngai Ngai na na magoti. Agĩgĩkwĩra yanakinya handũ mũndũ aratigĩra ũndũ Ngai, menya ti handũ hega, na ndahotire kũgweta Senate by then. Na tũgĩgethatharwo tũkĩona atĩ no ũkorwo hihi nĩakoretwo akĩona ũrĩa numbers kana mathabu mahana kũrĩa ũguo Senate. That's the first thing. Na ngĩhũthĩra ndagĩka 1 kũ update mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩathire na mbere both kũrĩa ũguo magoti-inĩ na kũrĩa ũguo Senate nĩ atĩ nake jaji mũnene nĩ akoretwo a form bench ya majaji atatũ. Ririkana macira marĩa mabairĩtwo kũhũrana na kũingatwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ hakuhĩ ma cira 33 kana na 4. Tondũ he maingĩ mũno macokire magĩbairwo mũthenya wa Friday when atuĩka impeached. Na majaji acio nĩ maikarire kwĩ mũthenya wa Tuesday. Na mũthenya wa Tuesday he ona kamũira maikare he jaji bado mawakiri a Gachagua mathiĩte etagwo Chacha Mwita kũgeria kũrũgamia Senate gũthikĩrĩria cira wake. Na Chacha Mwita akiuga atĩrĩrĩ, aca, nĩ tũkwamba kwĩyeherania na maũndũ marĩa marekwo nĩ Senate. Ũngĩririkana ndakoretwo ndatarĩria hau ngauga atĩ magoti nĩ makoretwo makĩ develop kĩndũ gĩtagwo jurisprudence kana watho. Kuga atĩ inyuĩ mũkamba mũkarĩkia maũndũ manyu na ithuĩ tũgacoka tũgoka tũkaingĩrĩra. Koguo bench ĩyo nayo yacemania kwĩ mũthenya wa Tuesday kwĩmenyithania na andũ arĩa mathitangĩtwo na arĩa mathitanganĩte na kũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũ consolidate petition icio kana gũcirehe hamwe. Anao nĩ mareheirwo na maũndũ merĩ. One, he andũ maregaga matirĩ na ũhoti wa gũthikĩrĩria cira ta ũyũ tondũ nĩ cira wa gĩsiasa. Na wa kerĩ, he application yakoretwo yarehwo nĩ mawakiri a mũndũ ũgwĩtwo deputy president matongoretio nĩ senior counsel Mũite. Nao makiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũrenda onokorwo igoti rĩgwĩtwo rĩa Chacha Mwita nĩ rĩeka atĩ nĩ rĩa rule rĩ, tondũ ĩno nĩ multi judge bench kana nĩ judge ĩna majaji atatũ, nake tũigue ũrĩa makuga. Na Wednesday kamũira process yambie nĩ mokire na magĩũka na matua mao. Na makiuga atĩrĩrĩ, one, twĩna kĩrĩa twĩtaga na kĩwatho judicial review jurisdiction, twĩna ũhoti wa gũthikĩrĩria macira maya kũringana na gĩcunjĩ kĩa 165 cia gatiba ĩrĩa yathanĩte atĩ igoti nĩrĩo rĩrutaga authority kana hinya wayo wa gũthikĩrĩria macira. Koguo in terms of arĩa makoretwo makiuga atĩ igoti rĩtingĩthikĩrĩria cira ũcio, igoti nĩ rĩegwetire. Wa kerĩ, harĩ petition ĩno ya application ĩno makiuga atĩ o matingĩhota kũrũgamia kĩrĩa Senate mareka. To kũringana na gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gatiba rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrathura kana tũra exercise sovereignty kana wĩyathi witũ twĩ Akenya, tũ exercise maita merĩ, directly kana indirectly. Indirectly rĩrĩa tũthuraga mbunge. Koguo igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ, igoti la Kenya no tũkorwo na mwĩhoko atĩ ambunge aya tũthurĩte nĩ makũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ gatiba. Na magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, this petition suffers suffers no is without no remedy. Kana kuga it is angĩkorwo matigeka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, petition ĩno nĩ ĩkahota gũkorwo ĩgĩthikĩrĩrio na ĩke atĩ na ĩtuĩrwo matua. Na rĩu Senate ĩgĩgĩikara Wednesday, ĩgĩthikĩrĩria cira wa mũndũ ũgwĩtwo Mutuse, andũ ngwĩciria nĩ mabuatĩrĩire, na tũgĩũka mũthenya wa Thursday, ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩ aheane ĩrĩa twĩtaga evidence in chief na ahote gũtuĩka cross examine. Na nĩrĩo hihi gwagĩkinyire hĩndĩ ĩrĩa kwagire nĩ kũringana ũndũ wa kuma 9:30 nginya 11:00 akorwo okĩte. Gũgĩtuĩka nĩ twerwo nĩ akĩrwara, ndagĩka 5 cia gũgĩthiĩ kũ make ruling. Makiri ake makiuga maheo nginya Tuesday, na gatiba nĩ kaugĩte atĩ process ĩno hĩndĩ ĩrĩa yambia no mũhaka ĩthiĩ 10 days. 10 days ciathiraga Saturday. Na speaker agĩcoka na ruling atĩ no tũmũhe nginya Saturday, na rĩu ambunge kana senators makĩrwo gũthondekwo a quick kĩrĩa twĩtaga supplementary order. Na yathondekwo metĩkania, na rĩo mareganire, na nĩkĩo wonire mawakiria mwena wa thitangano kana National Assembly maheo closing remarks. Na kuma hau magĩka vote, na nĩ kũririkana ndakwĩrĩte atĩ vote ĩgwĩkwo kana makũ-vote per charges, na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa mavotire charge ya mbere arĩa metĩkanire na mahĩtia 53, wonire nyũmba nyingĩ cia mohoro mandĩka "Breaking news, Deputy President impeach", ona matarĩ marathiĩ ihĩtia rĩa kerĩ, tondũ ĩno yabataragwo ihĩtia rĩmwe. Kuma hau gazettement ĩgĩkwo, rĩarutwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ na gazettement yarĩ ya National Assembly gũikara. Na maikara, president nake agĩtũma rĩtwa communication yekirwo nĩ National Assembly speaker. Na nĩwonire nao nĩ mamĩ-approvire within a very short time. Gatiba yugĩte atĩrĩrĩ, president upon kũingatwo kwa mũnini wake ena thikũ 14 cia gũcagũra mũndũ ũrĩa arenda akorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Those are 14 days. Bunge ĩna thikũ 60 cia kũmũthũrima na kũmũhĩtũkia, so tũraria ũhoro wa 74 days. Na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, event ici, speed ĩrĩa ciratwarwo nayo na ihenya rĩrĩa rĩratwarwo nayo, nĩ kũmaanisha kweri decision ĩno kana the die is cast, atĩ kana nĩ gwĩtĩkanĩrĩtio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arenda kũrutwo. Koguo ũkĩrora, rĩarutwo kĩndũ thaa 5, thaa 4, mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 2, thaa 3 nĩ gũcagũrĩtwo mũndũ na agatwarwo bunge. Na aya angĩ by thaa 7 nĩ mamũhĩtũkĩtie. Koguo ũhoro wa thikũ 74 Wahũthĩrire mathaa. Wahũthĩrirwo mathaa. Kuma hau rĩ, nake deputy president nĩ agĩteng'erire igoti-inĩ rĩmwe kũrĩa gũkũ Nairobi na rĩngĩ kũrĩa kuo Kĩrũgũya, na igoti rĩa Nairobi rĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkĩra ũhoro ũyũ nĩ wa hinahi na nĩ twamba kũũrũgamia nginya mũthenya wa Thursday rĩrĩa tũkaheana direction, na nĩ twariba mata ĩno ĩthondekerwo majaji angĩ atatũ arĩa tugaga multi judge bench. Na nĩo igoti rĩa Kĩrũgũya rĩgĩkĩrũgamia kwĩhĩtithio kwa deputy president designate, ũrĩa nĩwe Kindiki Kithure. Ũguo nĩho tũkinyĩte. Na gũkwĩ mũthenya wa Saturday, ũmwe wa majaji arĩa mathurĩirwo atatũ gwĩtwo Frida Mugambi akiuga aca, ona tũtigweterera mweri 24, kwĩ rũciũ kana nĩyo nĩ mweri 20 nĩ mũgoka for directions before majaji acio atatũ, nĩguo maheane direction. One, two possible permutation kana scenarios. One, no mau sustain orders ici maraheanire na maci extend upon gũthikĩrĩria macira maya kana petition ici cirehetwo. Wa kerĩ, no mauge nĩ mateanĩria orders icio ciaheanĩtwo, na mauge hihi cira nĩ ũgũthiĩ na mbere, na mauge hihi nĩ magũthikĩrĩria cira citeanĩtio. No mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, onake attorney general, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Atwara. Oduor, nĩ aramĩkire an application ya kũ-vacate order cia mũndũ ũgwĩtwo Chacha Mwita na Richard Monga arĩ kũrĩa ũguo Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga. Koguo rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo ũrĩ different, tondũ rĩu marerirwo mathiĩ before court rũciũ thaa 5. Koguo rĩu rũciũ thaa 5, direction ĩrĩa ĩkaheanwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa majaji atatũ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ defining. Mauga nĩ ma vacate kana nĩ ma suspend orders ici ciaheanĩtwo mũthenya wa Friday nĩ igoti rĩa Kĩrũgũya na Milimani. Na kũrĩa ũguo Milimani, nĩ kũmaanisha atĩ deputy president designate Abraham Kithure Kindiki no ehĩtithio mũthenya ũyũ ũngĩ, na nĩ mũthenya ũngĩ between, kũringana na gatiba, thaa 4, between thaa 4 na thaa 8 no mwaka ehĩtithio nĩ chief registrar wa judiciary, akĩwitnesswo nĩ chief justice handũ ha mũingĩ-inĩ. Koguo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Kũringana Saturday andũ kaĩ andũ mauga atĩa gũthiĩ ehĩtithio State House. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtithio State House kuma hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ehĩtithirio mweri 31 kwĩna tũmairia na nduma na nduma harĩa gũthiĩ na Charles thaa 1. Tũgĩthondeka gatiba ga 2010 kũringana na riboti ya Kriegler, nĩ twokire na a proper process ya kĩndũ twĩtaga assumption of the office of the arĩa andũ arĩa twĩtaga state officers. Na wakiri, tũkĩaria ũhoro wegemaine na itua rĩrĩa igoti rĩa mũthenya wa Friday, he kĩndũ gĩtagwo conservatory order na kĩndũ gĩtagwo stay order, na ndonire Rigathĩ aheirwo conservatory order. Gatagatĩ ga ĩno na stay order, nĩ ĩrĩkũ ĩna hinya makĩria? Na kĩũria kĩrĩa andũ mareyũria thutha wa itua rĩrĩa igoti, hihi deputy president ũrĩa mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua nowe deputy president wa bũrũri wa Kenya ndagĩka ĩno kũringana na watho? Reke nyambe therie na nĩweka nĩwagweta states icio. Kũringana na gatiba, conservatory order nĩyo ĩna hinya mũno. It's a 360 degree order, ĩthiũrũrũkaga ũguo ta gĩbĩri. Ĩũkaga kũrũgamia maũndũ manahanĩka. Ĩkaharagania. Ĩ maũndũ me hakuhĩ marahanĩka thaa ici na maũndũ mangĩhanĩka rũciũ, ta kwĩhĩtithio kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ĩyo nĩyo ĩtagwo conservatory order. It's very strong kũrĩ injunction, ta injunctive order na stay order. Yũkaga it come to conserve na yũkaga ĩkauga atĩrĩrĩ, tuoka twauga before first charge ĩtuĩke voted, hĩndĩ ya votirwo ko mũndũ no aririkane ithaa thaa 3 kana na ndagĩka iria ciakĩrĩ ho. Ĩkauga kuma hau ũhoro ũcio twamba kũũrũgamia na twa maintain the status quo kana ũrĩa kwarĩ before mwambie kũvote. Na ũrĩa kwarĩ before mambie kũvote, ũrĩa warĩ deputy president arĩ Rigathĩ. Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua. Koguo as we speak, ũrĩa wĩ deputy president as per now nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Hihi Kindiki Kithure no akĩrwo kwĩna tugaga politics is a game of perception. He perception iria cirakĩgerio gũkirĩtwo na imwe ciragĩkirĩtagwo ira, na ũrĩa wĩho thaa ici wĩikarĩire legally nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ igoti nĩrĩokire kũrũgamia. Na ũngĩrora order ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo Chacha, tũrora ndĩ nayo haha, yokire ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ twoka kũrũgamia implementation of the resolution of Senate. Resolution ya Senate yarĩ kũmũingata. Implementation na maũndũ macio mothe nĩ marũgamio. Na nĩyoka yarũga, koguo ĩrũgamĩtie maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kũmaanisha nowe deputy president. So the status quo remain before ĩrĩa yarĩ ho before impeachment. Na wakiri, ũhoro wegemaine na Professor Kithure Kindiki, ũhoro wa kwamũrwo gwake, kĩũria kĩrĩa kũria, hihi president ena ũigĩrĩrĩki kana the deputy president elect, mawoni ma mũingĩ kana mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũũria ũhoro wegemaine na ũyũ arakorwo akĩamũrwo? Na wa kerĩ, ũyũ arakorwo akĩamũrwo no nginya akorwo thĩinĩ wa kĩama gĩa kĩũteti? Na wa gatatũ, mheshimiwa, nũ wanagĩrĩra gĩturwa kĩ vacant gĩtirĩ na mũndũ? Tondũ tondire mũndũ wĩtagwo Wetangula mũthenya ũrĩa nĩ wanĩrĩire nĩ amũkona akĩamũkĩra rĩtwa kuma kwĩ president ndagĩtarĩ William Ruto. Na hihi ũhoro wĩgemaine na Professor Kithure Kindiki, wakiri, ndagĩka ĩno mĩtaratara ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrũmĩrĩrwo kwamũrwo gwake nĩ nginya nĩ gatiba? We kĩrĩa kĩho gatiba ĩkoragwo ĩkĩrutithio wĩra in two ways. There is the spirit and the letter. The letter nĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. The spirit rĩrĩa ona wagĩrĩirwo kũrora what is right. Ta rĩu ũngĩrora president akoretwo akoragwo ahetwo 14 days gũcagũra ũrĩa arenda amũ replace. 14 na president no akiuge atĩ the spirit nĩ atĩrĩrĩ, ona auge ndigũthiĩ ndikũmũcagũra na mathaa 2, let me even use 8 days ngĩconsult. No njũke njũrie Kissinger, we ũrona atĩa? No njũrie Maina wa Mũhĩa, we ũrona haha atĩa? Yani that's the spirit. Constitution ĩkwete thikũ 14, but spirit kana ũrĩa ũrarutithia rĩ, ndũrĩ na gũteng'era, ona nĩ ũroria nginya andũ, nĩ ũrakorwo ona ũgaikaikara ũkauga atĩrĩrĩ, "Hi, andũ makĩona thikũ ici nĩ cigũthira ikinyĩte thikũ 12 nĩrĩo wa mũcago." Mbunge nayo ĩna thikũ 60. Ona no marute na ithaa 1. No makiuge hihi nĩ maratwara maũndũ na rĩu rĩ, the spirit ĩrauga atĩ ona no maikaikare morie nginya andũ mawoni, macoke ona madebate ũhoro ũcio. Ĩrorire nginya mendaga gũvotera kĩndũ gĩtagwo acclamation ya kuga arĩa maretĩkania, ĩĩ, arĩa maregana, o ũrĩa magĩkaga atĩ makiugaga. Mũndũ ũgwĩtwo Otiende Amollo akĩmera, remember kĩrĩa tũreka nĩ gĩgũthiĩ gũtuĩka challenge, so we need something on record. Koguo ĩyo nĩyo tuga the letter of the constitution. Arabu njuge atĩ kũndũ gaka ku impeach deputy president nĩ kaũndũ tũrageka hĩndĩ ya mbere. Koguo kwĩna interpretation nyingĩ mũno mũno cia watho. Na nĩkĩo ũrona magoti nĩ magũtũteithĩrĩria mũno yoka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũ-interpret na gũtwĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ. Tondũ wakĩigua kwĩna andũ nginya kũrauga atĩ no mũhaka mũndũ akorwo arizainĩte nginya gĩtĩ gĩa state officer ũgĩgacagũrwo. No mũhaka ũkorwo wĩ thĩiniĩ toguo arauga thĩiniĩ wa kĩama. Na rĩu nĩwakĩona process ĩno, it's a very unique process. Tondũ ũroywo thutha wa mũndũ gũtuĩka impeached. Ti ta process ĩrĩa tũkoragwo nayo ya electoral process atĩ no mũhaka kwĩna nomination, kwĩna 3 months. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno after o mũndũ akorwo na interpretation yake ya katiba na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ gũtũteithia mũno gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo magoti nao gũtũteithĩrĩria na interpretation yao. But kĩndũ kĩa mbere noguo ndakwĩra atĩ the spirit na letter ya constitution icio cihũthĩkaga mũno. Whereas sometimes the letter of the constitution is very clear. Yoka nĩ interpretation, andũ aingĩ nĩ maroka kũ misuse the spirit. Rĩu ũngĩrora speed ũrĩa maũndũ maya matwarirwo, rora nginya senators ona thikũ cio 10 ciathiraga Saturday. Na kohi nĩ mangĩekire ona mauge atĩ reke tũkĩmũhe nginya Saturday ĩyo ĩ, tuone kana ona nĩegũkorwo akorwo aigua wega. Na rĩu ũngĩrora onokorwo the letter yugĩte 10 days na ciathira Saturday, ũkora the spirit ya gũtwara ũhoro ũyũ ĩ igũrũ mũno. Koguo magoti nĩ magũtũteithĩrĩria mũno yoka nĩ interpretation ya maũndũ marĩa maingĩ mũno, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩaria na mawakiri makwĩraga the law is very clear, but kwĩ maũndũ maingĩ mũno sometimes the law is not clear. It's not in black and white. Ila it has a lot of grey area, tondũ ũngĩririkana Mũite na Orengo nao no mambicanaga ũhoro wa deputy president kũ appear in person, tondũ article 145 clause C, clause 6 yugĩte atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũheo kanya ambie nake hĩndĩ ĩrĩa kwĩna committee, nake Orengo akauga ĩno tũtirarĩ committee, ũguo to mũhaka twĩke atĩ tũhote gwĩka atĩ appear. Ona he andũ marauga atĩ ici nacio thikũ 10 rĩ ciathĩrĩirwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrapse hĩndĩ ya committee yacagũrwo, gũtirĩ committee yacagũrirwo nĩ plenary. Ũguo kwĩna kũbicana kũingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ judge ũrenda gũthikĩrĩria cira ũyũ enyoiki. Gũtirĩ mũndũ ũrenda ngũri ĩno rĩ, ngũri ĩno gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmĩkua enyoiki. Ũrareherwo ũkarũgamio ũkera Martha Koome tetha andũ angĩ atatũ. Wakiri, he kaũndũ wagweta ũgĩcokia kĩũria kĩu. Wagweta ũhoro wĩgiĩ maini atĩ gũcagũrwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki athurirwo after impeachment. Ũkauga atĩ watho nĩ ũgũkĩrorwo na njĩra nene in terms kana nĩ arĩ kĩama. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa verification ya kwĩrĩkana ũhoro wa maũndũ ma gĩthomo. Na ĩno nĩ mĩtaratara yothe ĩigagĩrĩrwo nĩ IEBC. IEBC ĩrĩa thaa ici gwa kahinda gaka tũtirĩ nayo. Hihi nĩ ĩgũ play role kana gũcagũrwo gwake kwa mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki nĩ gũkinyanĩire kana kĩwatho nĩguo ũkũ-determine. Na ningĩ ũkĩgwetaga he kaũndũ wagweta na no wega tũnyitithanie na kĩũria gĩkĩ, kũngĩkinyanĩra atĩ hatirĩ na IEBC kana hena role nene mũno ĩgũkorwo yo ĩgĩthaka nĩguo gũtuĩke atĩ thabarĩ ĩno nĩ ĩgũtwarithio na mbere. Well, definitely gwenda kwĩra maũndũ maya nĩ very unique. We are at a very unique situation ya kũgeria kũ-interpret maũndũ maya, tondũ nĩ ma process ya kuoya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩ atuĩka impeached, na process ya kuoya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ process ĩrĩa ya gĩthurano, no mũhaka cikorwo ciĩna ũtiganu. Of course no mũhaka cishare kĩndũ gĩtagwo similarity, na nĩ tondũ wa nginya rĩu ta timelines no gĩkorwo citiganĩte, tondũ ũrona rĩu kwĩna timeline ya 14 days president gũcagũra na 60 days cia president gwĩka bunge kũhĩtũkia. Ũguo okorwo nĩ ta ĩno ya 3 months rĩmwe hihi ya kĩama no ĩkorwo hihi ĩna ũtiganu, but in terms of gwĩka verification no mũhaka meke verification na IEBC ĩke atĩ. Na ũngĩrora ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ, tondũ There are instances andũ marageria kũborora ũrĩa tondũ he impeachment ikoretwo cigĩkwo thĩinĩ wa county assembly na maka impeach deputy president as deputy governor, sorry, deputy governor, na hihi agacagũrwo agathiĩ kũrĩa ũguo county assembly ĩgeka atĩa. Ĩyo nĩyo andũ marageria kũbora. Kĩrĩa ingiuga, ona itagũkorwo ngĩhũthĩra authority nyingĩ, nĩ wega mũno tũrongorerie interpretation ĩrĩa ĩrĩ ho, tondũ wa mbere nĩ njũĩ nginya he cira ũgũtwarwo na ũtarĩ ũratwarwo hihi wa kuga Kindiki hihi ndathurirwo kwagĩrĩirwo. Na one of the issues igoti rĩgwĩtwo kũ interpret nĩguo mũrauga hihi ndatuĩkire verified. Ona he andũ marauga thikũ ici 60 cia mbunge rĩ, nĩ magĩrĩirwo tondũ nĩ motion na nĩ mahĩtũkia, ĩ matiagĩrĩirwo gwĩka nginya kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, kũria mũingĩ, tondũ kĩndũ gĩothe mbunge yagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ yathĩrĩirwo nĩ article 118 ya gatiba meke kĩndũ gĩtagwo public participation kana gũkuruhania mũingĩ. Ũguo niĩ kĩrĩa ingiuga, ona itakũhũthĩra, itagũ strain ũgĩ wakwa mũno, itagũ strain ũgĩ wakwa mũno, reke ciothe cikorwo ciĩ issues thĩinĩ wa igoti. Na kĩrĩa kĩrandeithia na as a scholar la public intellectual la cira ũyũ wa la process ĩno ya Gachagua nĩ kũ inform ũkũra ũkũria kana ũkũri wa watho witũ, na nĩ gũteithĩrĩria nginya kũ inform kũringana na macira marĩa magũthondekwo. Rĩu ũkĩrora cira wa Wambura, cira wa Mate Kariũki, nĩ macira marĩa tugaga na kĩwatho locus classical, nĩmo marahũthĩka mũno harĩa watho tũtahotete gũthondeka watho tũkahana tarĩ mo tũramatũmĩra. Koguo na cira ũyũ wa Gachagua na petition ĩno rĩ, at the end of the day nĩ ĩgateithĩrĩria mũno, onokorwo nĩ tũkauga tũcenjie gatiba rũciũ, nĩ ĩgatũ inform tũngĩcenjia gatiba atĩa kũringana na advisory ĩrĩa ĩkũheo nĩ igoti. Ndakwĩra ũyũ nĩ cira kana maya nĩ macira ma gũthiĩ nginya Supreme Court. Nĩ kũrerĩkanaga ũhoro wĩgĩmainie atĩ na rũhonge rwa kĩndũ gĩgwĩtwo EACC hatirĩ handũ tũiguĩte atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ acamonetwo anga gũthiĩ gũcokia ciũria na maũndũ mangĩ matiganĩte. Hihi nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gĩkĩro gĩake kĩa ũtungata kĩngĩgiria etwo ĩ ndeto ĩno yaumĩra o hinahi Akenya makeyũria tondũ tũtinaigua etĩtwo nĩ rũhonge rwa EACC, tũtiguire ũhoro wĩgĩmainie na rũrĩa rũkoragwo rũgĩthaitĩra ũhoro wa mũndũ atĩ nĩaria mĩario ya gũtuhũka, NIC rĩ, atĩ nĩ ma summon mũndũ ũgwĩtwo Riggy G na ũhoro wĩgĩmainie na gũtuhũka gwake. Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa Monday rĩrĩa ndarĩ haha na nĩ wega ngwetwo, ndaugire impeachment to bũrũri-inĩ wa Kenya, nginya nja wa bũrũri wa Kenya, it's a political process. Being a political process rĩ, ngĩkwĩra the objectives and the engineers of the process nĩ politician. Koguo expect maũndũ mekĩke ũrĩa ũrĩa ũgũkorwo nayo gũtigwo na ciũria nyingĩ toguo wĩ nacio, tondũ andũ marauga atĩrĩ, angĩkorwo kwarĩ nginya na maũndũ ma assets, nĩ kũrĩ board ya assets recovery, kwĩna anti money laundering, kĩ nĩ maingĩrire, kwĩna andũ nginya DCI, angĩkorwo hena charges yarĩ na some elements of criminality, DCI nĩ mangĩakoretwo moerera maũndũ ma nonire nginya EACC ĩkĩro ĩkĩrehwo haha na ti cira yoereire wona. Koguo nĩguo ndakwĩraga rĩ, it's a quasi political process, it's a quasi judicial process. Na kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩkĩo ndĩrakwĩrire mahenya maya nĩ maita merĩ. Kwarĩ na ihenya rĩkuhĩ rĩrĩa Oscar Sudi atwĩrĩte rĩmwe Sunday 2 weeks, andũ magĩtharũka mĩtwe. Rĩu ihenya rĩu nĩ rĩrathirire kũrĩa ũguo mbunge na Senate, rĩu twĩ ihenya rĩraihu rĩa igoti, na nĩkĩo rĩu igoti maũndũ maya ĩgũkorwo ĩgĩtwo kũ interpret yuge atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe maya nginya mararehagwo process-inĩ ĩno rĩ, kana nĩ mama tondũ nĩ ma angĩkorwo nĩ ta EACC, angĩkorwo nĩ kwerĩtwo rĩa kwagĩte na conflict of interest ũkĩoya charge 11 rĩ, EACC leo nĩ ĩngĩaingĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ yahota kũmũbuatĩrĩ. But the end of the day, rĩrĩa ndakwĩra it's a political process, very political process, no ĩrehwo maũndũ ndĩekagwo atĩ tondũ hihi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ena gathĩna, ĩrarehwo tondũ nĩ process ya gĩsiasa. Na rĩu wega wayo rĩ, it's a political process ĩrĩa ĩna support ya maũndũ kĩwatho na nĩ supervised nĩ kĩndũ gĩgwĩtagwo judiciary. Nĩkĩo ũrona rĩu judiciary ĩraingĩra thaa ici with its supervisory role, na harĩa hatathire wega kana me nyabara nĩ makũhota kuga harĩa hatathire wega. Na wakiri no rĩhũragwo mena wa kamĩtĩ ya ithurano na ũgai wa mĩaka IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ commissioners rĩ, kana nĩ mũndũ wĩtagwo CEO kana secretariat ya IEBC, na nĩ a mena ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima maratathi ma mũndũ, nĩ commissioners ĩ kana nĩ secretariat? Composition ya IEBC ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ. There is the secretariat la the commission. Na nĩngũtarĩria oro ũrĩa ici maita maya merĩ ma IEBC. Wĩra wa secretariat nĩ wa gwĩka day to day running of the commission kana institution. Atĩ Kisija nĩ arenda karamu, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩwe procurement officer, akamenya ũrĩa karamu kau gakũrehwo. Kisija arĩ commissioner rĩ, nĩ mathitangĩtwo, Wakirikũ nĩwe mũnene wa legal directorate, ĩka handũ makĩci. So day to day ĩrĩa na nĩwe CEO ũrũgamagĩrĩra. Atĩ kaũndũ no kũrĩ kũrabatara nginya gũthambio kũu, so you need to recruit a cleaning company. Nĩ he offices mara manage cia region, ũra manage ROs, returning officers a county. Ũcio nĩ wĩra wa CEO na tũmaũndũ ta tũu. Nĩ tũrenda kũgũra mũtambo mwerũ wa gũkahĩtũkia kura cia Maina. Ũcio nĩ wĩra procurement now fall under what we call the secretariat. Day to aya nĩ andũ arĩa maribotaga wabici o mũthenya. Nĩ kũrabatara mĩtambo, andũ a ICT rĩu marĩ kũu. Rĩu nake CEO ũthiũ wake agakorwo na directorate na head of directorate. Okorwo nĩ legal, kwĩna head of legal directorate, procurement, head of ICT, ũguo ũguo. Commissioner o nĩ wĩra wake, ma commissioner wĩra wao nĩ gwĩka atĩ nĩ kũheana policy. Nĩwona? Nĩ kũrabatara gĩthurano gĩkwo, nĩo wĩra wao gũthondeka policy na kũheana guidelines kana gũtongoria the secretariat na kũhota kũheana matua marĩa marathiĩ na mbere. Nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, tũtirĩ na commissioners devolved. Hĩndĩ ĩrĩa ũratwara maratathi maku ũkĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge rĩ, gũtirĩ ũigua atĩ kwĩna commissioner wa IEBC at a constituency level. Rĩu ĩyo nĩ part ya secretariat, nĩo magwĩka atĩ kũ verify nayo kana gĩtĩ gĩkĩ kĩnene in terms of gĩkĩ kĩa president na deputy rĩ, maratathi mathũrimagwo nĩ ma-commissioner, na ma-commissioner nĩo ma-issuaga kĩndũ gĩgwĩtwo certificate. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũrĩa Bomas nĩwonire mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩwe wamaheaga nomination certificate. Nĩ nominatwo nĩ kĩama gĩaku na nowe kĩrĩa commissioner mũnene nowe returning officer wa gĩtĩ gĩa presidential. Koguo rĩu thaa ici tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo substantive commission ya IEBC tondũ ndĩrĩ na commissioner. Na mũndũ ũgwĩtwo Margin nĩ kĩrĩa nĩ ex officio yoka nĩ warĩ commission tondũ wĩra wake nĩ wa CEO na wĩra wake nĩ wĩra ũrĩa tugaga limited. Koguo o ũguo ũrauga wetha igoti nĩ rĩkũhota gũcokia kana arĩa marahota gũcokia atĩ kĩũria atĩ kũragĩrĩirwo gũkorwo na involvement ya IEBC thĩinĩ wa process ĩno, nĩ ĩkũrehe thĩna mũno tondũ as we talk IEBC ĩrĩa twĩnayo ti IEBC substantive. Koguo no uge it's a blessing in disguise kwĩ ta cira wa Rigathĩ wa Gachagua. No ĩkorwo ĩrĩ ho if the question will be answered in the affirmative atĩ kwarĩ na gũkorwo kwa involvement harĩ IEBC. Yaga gũtuĩka answered ũguo, ino ĩkorwo hihi ĩthĩa na gwatuĩka nĩ marĩ matuĩke involved as per law. Ona no ngwĩre atĩrĩrĩ, he ambunge na MCA gũtekĩtwo ithurano tondũ makomishona acio mena role ya gũplay nĩ kũheana guide gũ prepare gĩthurano kĩu. Koguo angĩkorwo gĩkĩũria nĩ gĩgacokio atĩ kwarĩ gũkorwo na involvement ya IEBC harĩ process ĩno ya Rigathĩ at any stage, angĩkorwo arĩ kũmũcagũra Kindiki Kithure, nayo nĩ kũmaanisha process ĩyo ndĩagĩkirwo na kona no ĩrwo nĩ ĩkwo ndĩngĩhoteka gwĩka. Koguo that will be another advantage kana kandi harĩ mwena wake. Ũguo nĩ kuga kũngĩkinyanĩria macio nĩmo matua marĩa megũkorwo makĩrorwo, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũcoka egũkorwo agĩcoka wĩra igana kwa igana. Nĩ egũkorwo agĩcoka wĩra igana kwa igana. Na he handũ ndĩroragio ira ngorio magoti nĩkĩ mangiuga acoke igana kwa igana na already matirenda kũiguana na hihi na matiraiguana na mũnene wake. Na mũndũ ũrĩa ũraheaga aranjũria example, aranjũria we igoti mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũtumia waku na ndũramwenda, igoti rĩmwĩre acoke, ũgũthiĩ atĩa? Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, igoti rĩtitindanagia na maũndũ macio. Igoti wĩra wayo nĩ rĩ role yake. Angĩkorwo process ndĩahũthĩrirwo rĩ, rĩmũcokie. Wetha makũiguana acoke aturie maru kana marĩiguanaga ũrĩa arĩ kũrĩa rũgongo rũrĩa kũrĩa kĩanda. Igoti rĩtindanagia na political process. Bata nĩ rore interest cia andũ rĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Na rĩu rĩ, no mũhaka tũmenye strategy ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri as per now. Strategy yake nĩ atĩrĩrĩ, hihi raiya gũkorwo ona acoka gĩtĩ kĩrĩa ndakuoywo na thayũ kana ona ndakũheo loss kana ndakũrutithio wĩra. Na kĩrĩa hihi arabaiti nĩ atĩrĩrĩ, ndakanaiye kwaga kaga ga kwarĩia gũkũrũgama in future. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ watuĩka impeached, nĩ kũmanisha atĩ ndũkahota kũrũgama gĩtĩ kũringana na article 75 sub article 3 na nĩndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ ũrĩa kugaga mũtumia na mũthuri nĩ mwatigara na ũkamenya mũtingĩhotana, no ũgabaitĩra ũkoragwo na cia na ciana. Koguo rĩu ĩrĩa arabaitĩra nĩ atĩ onokorwo nĩ akweherio gĩtĩ-inĩ, igoti onokorwo nĩ Supreme Court rĩngĩkauga nda impeachirwo ũrĩa kwagĩrĩirwo, aiye gũkagĩa na kanya no atuĩke state officer or public officer, na no ahote hihi either in 2027 kũrũgama gĩtĩ gĩa president, gũkorwo arĩ mũnini wa mũndũ, kana gũkorwo thĩinĩ wa political coalition ĩngĩmũhotithia yahota ona aheo gĩtĩ onokorwo nĩ kĩa prime cabinet secretary. Wakiri nĩ wagweta ũhoro wĩgĩmainie na ĩno nĩ political process, na rĩu twaingĩra harĩ watho, hena kĩndũ kĩroka na ngeyũria kana hihi no gĩ play role thĩinĩ wa cira ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Wathikĩrĩria gũkũ nja ũrĩa andũ marauga na ũrĩa kũrathiĩ, ũkona nĩ haroranwo hanini. Hihi itemi rĩa mũingĩ no rĩkorwo rĩgĩtiriga kũrĩ igoti ũhoro wĩgĩmainie na decision yao? Well, igoti narĩo nĩ rĩagĩrĩirwo kũrora ũrĩa mũingĩ ũrauga, na nĩ igoti nĩ rĩokĩrĩirwo mũno hĩndĩ ya 2017, hĩndĩ ĩrĩa rĩateanĩirie ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Na igoti nĩ rĩoririo what is the process of the public interest yoka nĩ gũtua macira mayo. Na igoti mũno ona rĩkĩroraga kĩndũ gĩgwĩtwo public interest, nĩ kĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo issues, facts, law and conclusion, nĩyo twĩtaga harĩ kĩwatho IFLAC. Atĩ makarora issues iria cirehetwo, makarora facts as they are, facts ĩraria ũhoro wa evidence, na makarora watho ugĩte atĩa. Angĩkorwo watho ugĩte kĩna na kĩna nĩ gĩkwo, no mũhaka ũthikĩrĩrio kana ũkorwo na fair trial pursuant to article 50, na ndĩarĩ ho, ĩyo nĩyo ĩgwĩka atĩ. Na nĩkĩo igoti mũthenya 2017 vis-a-vis ona Uhuru wa Kenyatta kuga nĩ athurĩtwo, igoti nĩ rĩarorire kuga ĩno it's not an event, ti ndaci gũthurana, ti ndaci ũine atĩ kuma thaa 5 gũkĩa, it's a process. Ĩga process, koguo nĩ rĩonire ona mũingĩ ũthuranĩte rĩone. Koguo igoti mũno nĩ rĩkũrora public interest, rĩtingĩrwaga public interest ya andũ, na mũno mũno igoti rĩ concentrate na kĩu ndakwĩra, issues, facts, law and conclusion, watho, evidence ĩrĩa yarehwo kũringana ĩrĩa ĩkũrehwo nĩ athitangani arĩa athitangani arĩa nĩ deputy president, na ũrĩa evidence ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩ arĩa maracokia cira. Hena mũndũ ũroria kĩũria koria, twathiĩ public participation nĩ tuoragio tũrenda atĩa, na nĩho haumire na slogan, no reke ndĩmĩquote, makiuga kakorwo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũthiĩ, gũgĩũka na kĩndũ gĩa kwĩrwo kuba ndereba kuba makanga. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno, hihi ũhoro wĩgĩmainie na kũ dissolve kĩndũ ta parliament tũcoke gĩthurano werũ, nĩ itua riumanaga na president, nĩ itua riumanaga gĩgatiba-inĩ, kana nĩ watho umanaga na igoti, kana gũthiaga atĩa? Well, slogan ĩyo no yugaga ona mechanic ahurũke. Na mechanic nĩ maugaga mechanic Nĩ Raila Odinga. Nĩ Raila. Na andũ aingĩ aingĩ. Na what the impeachment process rĩ, ndĩkoretwo atĩ ũndũ ĩngĩhota kũruta o erĩ, nĩ wambe ũrĩkanie na makanga, ũcoke ũcoke akorwo nĩ ndereba, ũcoke ũthiĩ kwĩ ndereba na acio angĩ. Ndũngiuga atĩ tondũ ũrĩa ndagũtaragĩria atĩ these charges sometimes ũrĩa cirehagwo rĩ, there is some criminal practice harĩ ũrĩa impeachment, tondũ ona ndakĩũragio guilty or not guilty, na rĩu ndũngĩhota gũkĩ attach ũhoro ũcio harĩ thĩinĩ wa presidency ĩno ti fair. Nĩ ta ũrĩa ndakwĩraga atĩ ndũngĩhũra Kamau rũhĩ ũcoke ũthiĩ uge ĩhĩ tondũ ũmũthĩ ndĩ busy rĩ, tetai brother yakwa arĩa arĩ we Oke andetere. Oke arũgame mbaũ-inĩ arĩ we. Ĩtagwo criminal culpability is not transferable. Ndũngĩhota kũmĩ transfer harĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩkĩo wonaga slogan ĩyo hihi nĩyagaga, as much as it nĩyarĩzaga some political emotions, some political optics, some political excitement na gũkena kũu na ĩgathiĩ, no yage gũkorwo ĩgĩ stand thĩinĩ wa watho. No no njega hihi arĩ gũkenia gũkorwo ĩrĩ mũingĩ-inĩ, gũkũrũra kũu mũingĩ-inĩ. Ũguo uga nĩ atĩrĩrĩ, permanent nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ Maraga aheanĩte recommendation ĩtuĩke dissolved. Na rĩu ũmenye thikũ ici he kĩndũ gĩtagwo doctrine of separation of power, kana kũgayanio kwa mahinya ma moko ma thirikari. Atĩ mahinya marĩa tene mũno marĩ na president atĩ rũciũ no okĩre na uge mbunge ĩteanĩrio. Thaa ici ona gũteanĩria mbunge ti raithi. Na ti raithi tondũ wa rĩrĩ, mbunge ona ĩraikara, thikũ ici ĩraikara, ona kwerwo kwĩna gĩthurano ti ta ũrĩa tene gatiba ga 1963 kweragwo kwĩna gĩthurano, kana ĩgakinya handũ mbunge ĩkerwo 3 months before gĩthurano, mbunge ĩkorwo ĩtuĩkĩte dissolved. Thikũ ici mũmbunge araikara nginya hĩndĩ ĩrĩa kura ya mũico ĩgũikio ahotwo. Nginya ũyũ ũngĩ atuĩke sworn in, mũmbunge no mũmbunge. Koguo gatiba karĩa twarĩ nako nĩ kahete kana gagakorwo na separation, ti ta ũrĩa rĩu president angĩka atĩ ĩrĩa twĩnayo it's a presidential system, not a parliamentary system ĩrĩa atĩ president ena control ya nginya gũ dissolve bunge yoka nĩ gatiba gaka. Wakiri, process ĩno nĩ ĩratũmire na no kĩũria kĩroka atĩ nĩ tũronire process ĩno nĩ hũthũ mũno ya gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment. Rĩrĩa tũngĩenda kũ recall mũmbunge, ndeto ĩno ĩritũhaga nĩkĩ tondũ nĩ kaũndũ gatarĩ kahanĩka? Ambunge rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twokĩra recall process rĩ, nĩo matiganĩirwo, matigĩirwo gũthondeka watho wa kũmaingata. Koguo ndiũĩ kana ona ũngĩtigĩrwo wĩingate, ũngĩtigĩrwo wĩthondekere process ya kwĩingata, ũngĩhũthia kana nĩ kũritũhia? Ingĩmĩritũhia mũno. Rĩu nĩguo nĩguo ambunge meke, tondũ nĩo mathondekaga watho, nĩo matigĩirwo gũthondeka gatiba yauga rĩ, nĩo matigĩirwo gũthondeka act kana kũrũgwo Election Act gwĩkĩra clauses icio cia recall. Na nĩ maritũhirie process ĩno tondũ process ya recall tiyo process ya impeachment. Wa mbere process ya recall ona ndũngĩambia kũ recall mũndũ 2 years athurwo o ũguo. Na nĩkĩo ũronire ona magavana makĩrehe ĩrĩa twarĩ na kĩndũ kĩretagwo LADCO, nĩ maragete kũrehe kaũndũ ta kau, makauga ĩhĩ ona ithuĩ ndũngĩtũruta wabici mĩaka 2 ĩtathirĩte. Wa kerĩ, it's a very clear process kwĩ ĩno ya impeachment, tondũ ĩrĩa no mũhaka ũthiĩ woe signature kwĩ andũ arĩa me kũrĩa ũguo magũthurire a certain number na makorwo nĩ verified. Ũngĩrora ta process ĩno ya kũ-impeach Gachagua, ũrĩa public participation yekirwo, ndĩekirwo atĩ ũndũ nginya atĩ IEBC mahota kũ verify signature. Ĩno no mũhaka ũthiĩ wĩke ũmatware ũtware kĩrĩa signature. Wa kerĩ ona kamũira ũrutĩte mũmbunge ũmenye ena ũhotithio wa gũthiĩ nginya igoti-inĩ before ũmũrute wĩ process-inĩ. Ũguo process rĩ, ona to rĩu ona tiga arĩa nginya elected, nginya arĩa nominated. Mũndũ ta mwaria wa thirikari ũgwĩtwo Mwaũra, hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩambire kũmũruta na kwambia kũmũruta, cira ũcio ũthiraga nginya hĩndĩ ĩrĩa yakuoya term yathira. Koguo it's a very, tugaga na gĩthũngũ, it's a very tedious process, nĩ process nene mũno ya gwĩka recall, na kĩrĩa hihi ĩngĩkorwo ĩnakĩo negative nĩ political perception. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa, na nĩguo ndatũire ndadivisaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, andũ aingĩ nĩ mendaga kũrikora mbunge yao. Na nĩ ndameraga hihi process ĩno yahota gũkorwo nĩ ĩgũ take time, na akorwo ona mũmbunge ũkiuga nĩ ũramũruta hihi ona agakorwo nake rĩrĩa arenda kuma tondũ hihi ĩtigĩtie mĩeri 2 kana 3. Na kĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithia nĩ rĩrĩ nĩ perception atĩ rĩu Kissinger rĩ, onokorwo ndarĩ araruta rĩ, kwĩna wendi wa kũmũruta. Koguo ona checkmate kana ũrĩa mararũgama nake rĩ, ena advantage warũgama na mũndũ wathurirwo, no already hena public outcry na nĩ arageria kũrutwo. Koguo no wĩ wa kwega politically na in terms of ya kũruta mũmbunge nĩ ĩkoragwo, ona ndiũĩ kana hihi kwĩna kuma 2010 twarehe katiba ĩno, ndiũĩ kana kwĩna ona gũtirĩ na precedence Ya mũndũ ũgeretie hihi kana kũruta mũmbunge kana mũmbunge umĩte. As much as nĩ twarĩ na precedence ya mbere ĩno ya kũruta deputy president, remember nĩ tũkoretwo na precedence nyingĩ mũno cia impeachment. Twambĩtie na ĩrĩa yarĩ 2015 ya Wambura, kwarĩ na mageria maingĩ mũno ma kũruta nginya CS, ona governor wa Kirinyaga nĩ ageretio 2015 na na rĩu Linturi. Koguo attempt cikoretwo na, but in terms of the recall, ona attempt na precedence tũtirĩ nayo for now. Eragwo judiciary nĩ independent, na o weekend handũ tũraikarĩte, ndaigua mũthuri ũmwe auga atĩ thirikari ĩno ĩhana o ya Uhuru yatwaraga cira igoti-inĩ ũkerwo nĩ na mũrũ wa nyina avoid. Hihi no tuone a such scenario ĩgĩcokera toguo tuonete gwatwarwo case ya kĩndũ gĩgwĩtwo Adani, ũhoro wĩgĩmaine na privatization, ũgakora magoti nĩ marũgamia? Hihi nĩ scenario ĩngĩyumĩria tũngĩkorwo tũtiratwarana na inyuĩ wega? Well, nĩma no ĩyumĩrie, na ngĩthoma watho he kĩndũ tweragwo atĩ tũgĩthoma watho wa jurisprudence kana watho, ũhoro wa watho nĩ atĩ o judge he kĩrĩa akoragwo nayo, school of thought, cukuru ya mwĩcirĩrĩrie wake. Tugaga they are realist, they are naturalist, they are even feminist judge, atĩ rũciũ, nĩ example ndĩraheana, ũngĩnyitwo nĩ cira wa defilement, ũkore investigating officer nĩ mũtumia, prosecutor nĩ mũtumia, magistrate nĩ mũtumia. Nĩ ũkuona mwaki. Gũthiaga wahota kũigua nĩ wagũrwo cash bail ya 500,000. Nĩwona nĩ njĩra client ũrona scenario ta icio. So ta he mwĩci o judge nĩ arĩ mwĩcirĩrĩria wake. Ona ũngĩgakorwo na mũrata wa waku judge, mũrie mwĩcirĩrĩria waku wa cukuru waku wa mwĩcirĩrĩria nĩ ũrĩkũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maraga, arĩ arĩa metagwo positivist. Positivist nĩ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, maugaga watho ũrĩa ũkorwo ũhana ta rĩu, atĩ ũmũthĩ hihi ũkorwo wagĩrĩirwo kũingĩra wĩra thaa 2 wĩ Kisinja, ona ũngĩcererwo na ndagĩka 10 hihi kuma na jam kana nĩwakorera mũtino, mũndũ ũcio oĩ wagĩrĩirwo gũkĩra kũingĩra thaa 2, koguo ona no akũrie nĩkĩ gwaku nyũmba ũtanauma ndagĩka 10 mbere ya ici wacererwo. Na he arĩa twĩtaga realist. Realist nĩ agwĩtĩkĩra uge atĩrĩ, nĩ reality, ũkorete mũtino rĩ, Nĩ ũngĩacererwo. Nĩ ma ũngĩkorwo nĩ ũkorire jam rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩrũgire ngari. Koguo nĩ agwĩtĩkĩra. Koguo jaji, na nĩkĩo onire ona Mutunga arĩ realist, nĩkĩo onire ona 2012 2013 ona kwĩna anomalies cia gĩthurano, onire ti realistic gũcokera gĩthurano, na hihi ona twacokera ũrĩa wathurwo, ũrĩa angĩkorwo ũrĩa ũgũthurirwo nĩwe ũgũcoka athurwo rĩ, tũgũkorwo nginya twahota gũtembia nĩ gũkorwo na reality. Koguo much as nĩ gũkoragwo hihi na maũndũ mangĩ, nginya hihi macio nĩ kũringana nĩ ĩkoragwo na nĩ na nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa yahotwo kwĩna judicial activism, atĩ ma judicial officer nĩ makorwo me activist mũno. Ũma nĩ atĩ majaji nĩ mageragia kũhũthĩra mĩcirĩrĩrie yao ya maũndũ, of course magĩsupport nĩyo ngugĩte kũrora facts, law na evidence ĩrĩa ĩkĩrehetwo, na mũno mũno at the back of their mind o jaji nĩ arĩ mwĩcirĩrĩrie wa cukuru yake wa maũndũ. Ĩĩ. Right. Rĩu na twĩna ndagĩka oro ĩmwe, na ndiũĩ kana nĩ ũgũkorwo watũcokeria kĩũria gĩkĩ. Nĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda ũhoro wĩgimaine na gũkorwo twĩna IEBC, the delay? Well, tũtirĩ tũrahĩtũkwo nĩ mahinda, but gũkorwo tũtarĩ na IEBC, it's very alarming, tondũ kũrĩ ũguo mũndũ wetagwo Winston Churchill augaga, "There is no taxation without representation." Wagĩrĩirwo kũnjoya magoti angĩkorwo ndwarũgamĩrĩra. Ũguo ndĩraria ũhoro wa icigo cia mbunge iria citarĩ na andũ maramarũgamĩrĩra, including Ugunja, kũrĩa kwa mũndũ ũretagwo Opiyo Wandayi, nĩkuo latest gũkorwo matirĩ na mũmbunge, na nginya hiyo na MC arĩa makĩhurũkĩte na ambunge arĩa mahurũkĩte. Ũkorwo tu atĩ twĩ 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 bũrũri tũtarĩ na IEBC, na nĩwe anything can happen. Watho ugĩte president angĩkorwo atarĩ ho na deputy president, speaker angĩ hold gĩtĩ kĩu for certain days nĩguo tuĩke gĩthurano. Koguo gũkorwo twĩ bũrũri tũraikara ũguo tũtarĩ na IEBC, as much as we are not time bound, tũkĩna mĩaka 3. Ũma nĩ atĩ it's very alarming ũrĩa tũkoretwo tũtarĩ na makomishona a IEBC, tuona nĩ makĩagĩrĩirwo gũkorwo marĩ kuo. Onao nĩ mangĩrakorwo makĩtuĩka involved harĩ process ĩno na makaheana advisory na kũ lead commission, na above all kwambia gũbanga banga gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩroka. So it's very alarming, as much as we are not time bound. Thengiũ mũno, wakiri. Ndona ndagĩka citũ nacio nĩ ciarĩkia kũinama. Ciugo ciaku cia gũtiriha? Ciugo ciakwa nĩ kwĩra andũ mathiĩ na mbere kũigithia thayũ. Siasa tugaga political elite eat each other, no mararĩana. Hihi tũtiũĩ kana nĩ magũsucceed kũrĩa ũyũ na tũtiũĩ no next tiũĩ kana nĩ Kissinger kana arake Kissinger na mũhĩnyũ mũtirĩ siasa-inĩ, but ũma nĩ atĩ ũguo nĩguo siasa cithiaga, na tuona ka chance no tũgĩũkaga tũgĩthomithagia andũ na mũno even deep deep policy, gũgĩthomithia andũ ũrĩa siasa cigĩthiaga nakĩ. Na nĩ reke twetere tuone rũciũ, na nĩ ngatho mũno, na Ngai amũrathime na andũ makorwo na kiumia kĩega. Thengiũ mũno makĩria, wakiri. Nĩ ngatho tuma na wakiri wa Rũngũ wa Mwangi, na nĩwe tuma nake ikereka-inĩ rĩrĩ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ metha-inĩ ya mohoro. Nĩ thaa 3 na ĩkauna na ndagĩka 1.